Tegai matwa thuri na tumia othe na anake na iretu ona tũĩ na tũirĩtu ũkĩrai toro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa motarĩ wa maeni iwai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe Jesũ oima werũ-inĩ mageni-inĩ make etire Petũrũ na Jakubu na Johana makĩrathimĩrwo kĩana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia mĩoyo ya andũ othe yume gwa Shaitani iwai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe Mwathani witũ athurire Petũrũ na Jakubu na Johana atatũ akĩmambatia kĩrĩma gĩtheru akĩmahoera mendane mũno matu-inĩ gũkiuma Elija moke matuĩke aira iwai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe gakenge kanjĩirwo Jesũ agĩkahonia etĩkĩrire akorwo andũ aingĩ tiga Petũrũ na Jakubu na Johana oiki Jesũ amathurire matuĩke irama na ithe wa kana na nyina makorirwo hamwe na iracio iwai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe mũthenya wa Jesũ wakinya wa gũkua atwarire Petũrũ ndundu na Jakubu na Johana akĩmeraĩra akĩmera higo yakwambwo nĩ nginyu rĩu ikaragai mũgĩte na mũtikana kome iwai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe na Paũlũ atuo kĩmũrĩ nĩ Jesũ agĩithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petũrũ na Jakubu na Johana iramba makĩmũgaĩra hinya mũingĩ na ũtheri mũnene ũtwarĩre ndũrĩrĩ ihonoke iwai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe Paũlũ mainũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩ atũmwo othe Petũrũ akĩmathe ũhoro wa ma Jakubu mũira wa mahongona akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩrei iwai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe ngũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩre nama ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa gĩitĩrĩirie maguta matheru tigai gũcũnga mũigue inyuothe nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no atangĩaciarirwo iwai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe amen atĩ igwai gĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe ti mũndũ ũmwe wakĩirwo nyũmba ĩyo harĩa hangenagia mũno nĩ gĩbugo gĩkĩ kĩa mũico nĩ kũmũthaitha ngũmũthaitha no na ngĩmũthaithaga ndĩramwĩra nama ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru tiga igwĩtwo nĩ mũracũnga mũigue inyuothe nĩ ngũmũmenyithia atĩ wega wake no atangĩaciarirwo na ndona hena ũgwati mũnene mũno gũtuĩkĩte atĩ we waciarirwo rĩu Ngai arigirĩtage na kwanja aramba gũgũthaitha agĩkũhe consequence rĩ aramba gũgũthaitha nĩgetha ndũkahane atĩ wega waku nĩ ũtangĩaciarirwo rĩ gũgũthaitha nama na ndĩmwĩre inyuothe ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩu
guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ngai witu amurathime muno na ngai witu amwike maundu mega ni ngai muthingu na ni ngai mwihokeku na ni ngai muma andu na ndakoragwo hana mundu wa thi iyo niyo moto itu guku mitambo-ini ino tondu ngai witu ni atwikaga maundu mega na ni atumaga tuone utheri na kuria kwagia nduma agatwariria tawa tiguo na kuria twahana hihi tathu citu cingienda tuthire hindi iyo akadeclare na agatwitua na ngoro yake ati ni gutura tugutura muno niguo uthia channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga mama ugatuhihinyira ritwa riu subscribe uga subscribe rigatwika subscribed ngai witu akurathime wi muthuri wi mutumia wi mwanake na wi mwiritu piga salute ni yaku iyo ni turugamirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes area a migunda yao ikure na Nyuki town woma Nyuki town uthia theka 30 ni 50 by 100 marakwendera ciringi 1,105 deposit ni 60,000 me haria Ruthuri Shekarume Siamcourt third floor room number 303 namba yao ni 0720699701 amenya umuthi ndacererwo niki bro riu citu kwaria atia niko ngai ni agutuonia njira tugaga atiri riu nakira kiratu banjugo iririga ngai witu ni arituonia ni mathabu ndeka ndeka mathabu mariri ma miaka miaka ria riu tukiuga tuwaine twakimenya turi ihiga thuri ni tene miaka mingi ni ta miaka 40 riu ria tukiuga tuwaine ria riu ati no uheane karugano gakwa kega muno ka miaka 40 uguo ati ndani no uheane karugano gaku ka miaka ta 40 ni watene ngai akurathime amen tumite kunene kuraya muno na no tucokeririe ngai ngatho tumite kunene na ni nje ni kuri ngai ati niwe wi hau ni ndi haha na ndwagite 55 nima ni uringite mucumari kiongo Yona mahema kuma hiukite guku ngamera mura inyu hici cia watene ndu cita hici cia watene muru re fiu uri ho 50 ucoke wage kwenyura gicunje kia muthuri uria guone mukireo nenda jigwa uria bugu kianjira ni ndainuka ni ndainuka by the way muthuri uyu ni itha wa bugu uria woyaga video bugu wa watene mukuria Efeso hari nganga na hari kimiri na ni hari kimiri no akomire muno na angi tutagukiuga angi riu ni riu muhuri wa mbeu nake ni akiumagarire na bugu mwe hari amuri ngai witu amurathime muno mwe ciana citu na ngai witu aromugitira na thakame yake ni murutaga wira mwega bugua ni mwika wega na hindi ria muciari arona mwana wake without succeed agithathara kana agitherema na guthegea ati ona kaba unyime kindu no ni njiguage wi sawa ngai witu amurathime muno na mwike wega na muhe favor na muhe miaramano na muhe ugi wa kuhota kuona maria me mbere tondu no gukorwo kwi maundu tutekire na inyu no muhote kumeka niguo nikio twi haha ni tondu wanyu na no turathie na mbere tondu ona mwana angikura akinya miaka 400 uri okihi ya watene ni gwenda ugeithia andu aya yes mwirori witu muthenya wa umuthi thiini wa TV no itagwo nikio kiigaga ni kukugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo yes na ngwire ni thengio muno ni tondu rui kwiragwo muikia ndoe mwehereri ndoe mwehereri ni ngethi ndiraikia na ni njui ku mundu guciamukira nima kugo ucio ungiciamukira ri ni atikire ngeithi ciakwa na etikire kirathimo kiria ngera ngai amurathime ni tondu wa gukorwo ati ni utega ihinda riaku nigetha TV no yanikio kiigaga gukiario gugakorwo gwikigo kirahutia mundu ngai arokurathima muno iya coke akurathime muno nawe kamburi amen ni tondu wira uyu urutite ri thondekera andu platform ri niguo mamihuthagire ri niguo ino nduthondekete irutage wira waku aca Mwathani Jesu ni akorire
arutwo handu athiete kurutana akiuria mundu kana akinyange gikari kiari giake ndiuka ni kwendia ndagia kana kiari kigarawa gia gutega ciunguyu kiuga ni kunjitikiria nginyange haha he andu ayo horo to ni aingi muno na matira giake kiari na mwene kiari na yani ni endaga akihuthiretwo kiari platform tondu ena undu arenda kuga na andu aya ni aingi muno no mwathani Jesu ndangimakinyiria uhoro akiuria mundu kana akinyange ni ukunjitikiria ni ukunjitikira nginyange haha nigetha hote kwariria andu ni aingi muno riu nawe utwitikiritie tukinyange haha nigetha twaririe andu aria matuthikagiriria nigetha tumere uria Ngai atumite tumenye Ngai ona we arokurathima muno amen rurimi rwi hinya wa gwathiriria mwene ruo muoyo na gikuo ni mandiko maugaga uguo uguo hindi ro gutumuka ciugo icio ndingicinyita na njira ya uhuthu aca na platform ino ri ni na kosa ndiendaga kuigua mundu akiuga ati kamburi mwene aca nita kanitha ndu ni twakaga makanitha no ya baba ni marutite nginya cienyu na tugaciaka riu ringi no igua mundu akiuga kanitha uria wa tene kanitha uria wa kamburi kaundu kau ndigwaga i sound wega tondu kanitha tu wa mundu kanitha na wa Ngai pole haya ona nyimbo ici tuinaga igua mundu akio ni rwimbo rwakwa angasi gutiri rwimbo rwa mundu nyimbo ciothe ni cia Ngai uguo ni no njuge o ta ciugo icio wauga ino ni platform ya mundu o wothe na nikio nyanagirira ha kaingi ma ati ona ungikorwo wi nundu ungienda gukaha wira gi andu kuja niguo ona ungikorwo wi ndagitari wa kumunda andu ukawire andu uguo nigetha aria matoi mamenye agikorwo taru we ndagitari munene muno ni ndagitari wa miti na ni njui na ni miaka maingi ona nguciria andu ingi aria makoretwo magituika mandagitari ma miti ni waona mahekirira maingi muno ni ranyita na hindiria uranjire ni uguka ndirakurire to uhoro tuguka kuheana noguo no nginya tori uhoro wa thiunywe mai maya nda yaku itiga gwika ate tondu we niwe uhetwo kiheo kiu ni Ngai ni ahete ugi ucio nie tinie ni uranyita niguo ugu ona ungikorwo wi hau wi muheani wa kirira wi ndagitari wa miti wi ndagitari uthomeire gutheca andu cindano surgery no ni wi kuheana witagwo seminar ya micii counseling ni uranyita indo icio ciothe wi mwanake hau na no wende uka kuheana kirira kia wanake kana ukage kuria ciuria mundu atuikaga muthuri atia just come huku ni mucii na nikio tuheanaga namba itu ya thimu hau thi ya mitambo ya nikio kiiga otherwise watene karibu sana asanti na ni ngora tuthi direct uhoro ini uyu mwega na twambe tumenye atiriri watene nu ngitua kuga ndio no nyende mwiroreri witu anyite wega muno tondu ti andu aingi meyui na nikio kwiragwo njitagwo gutiri mundu witaga ithuothe ni gwitwo twitagwo uguo ntire toru rutiko riri akwa tire aku nduri ui ni andu banjitaga we ugaga uria wigua magigwita by the way digita we kamburi ndugita njitagwo koguo nie njitagwo Reverend Ndagitari Daudi wa tene guo niguo njitagwo na hujagia kuria Mwiki barabara yitagwo CK Road kabarabara ga 13 guoko kwa left wa ikuruka nako ni gukora kanitha wa wetagwo African Mission kuu nikuo hujagia na ndikire muthuri I know na guciarwo ni kuria guciarwo ndaciarirwo kuria gwitagwo Nyahururu handu hetagwo Ndaragwa kana Muricu guciarwo no kurerwo ndarereirwo itura ritagwo Kiandege kuria Ricau Fondo na no kuo wa kihimarira kuria nikuo ndagimarira na no kuo ndagira na family o kuu Kiandege gicoka guka na guku ni undu wa gukihangira niguo wa gatagati riu ndakiumite kuu na niguo riu wakianjia gukihangira ciana niguo ndambiriria riu kuhangira ciana niguo na no wainaga ni nyinite tondu ni nguririkana wega ndarekondete kaseti yakwa ya mbere 94 I know 94 niguo ndarekondire kaseti yakwa ya mbere ona gutuika thutha ucio no ngeinite ingi nyingi thutha ucio
he rwimbo nyendete muno rwina gwatiriri rwina gwatia harä rwimbo ndainaga mwendwa wakwa he rwimbo rwä thä-inä wa kä wa kaseti ä yo ya mwendwa wakwa harä rwimbo rwiragwo nä ngå kå ria kä å ria hingoro yaku nä thereire yakwa nä ngå kå ria kä å ria hingoro yaku nä thereire ngoro yakwa o ta å rä a yakwa nayo ä thereire yaku rä u rwarä kaseti-inä aya na rä u rwa mwendwa wakwa thikä rä ria å rä a mwendwa wakwa na mwendwa wakwa rwä te agatunä a na gå tirä må ndå mahanaine nake nä wa mbere harä rå me ngiri 10 å cio nä Jesu mwendwa wakwa nä amumunye na hä mbä rie na moko cio mwendwa wakwa å cio nä Jesu mwendwa wakwa nä amumunye nä ahä mbä rie na moko cio mwendwa wakwa na nä hakä rä ingä ngäinä te thutha å yå rå rä a ingiuga nä ruo rå rigä rä irie no ti kä hinga nda tondå he må ndå wä rä ga kå njå ria nä rwä mbo rå rä kå nyendete må no thä inä wa nyä mbo ciakwa na ngä rigwo nä rå rä kå ngwenda na nä rå rä kå ngå thå ra ngä kä mwä ra rwä mbo rå rä a nyendete må no nä rå rä a ndä andä ka nyine rä u nä ruo ndä raigua nyendete må no rwä ragwo atä rä rä ndä rarå inä rä å tirä kä te biå ragwo gwikia må gwi igå rå nä kwä menyera njä ra igathä kä ro-inä nä å kå menya mwene gwikia må gwi igå rå nä å kwä menyera njä ra igathä kä ro-inä nä å kå menya mwene ndaringire Jorodani na karå thanju ngainå ka ndä na ũtonga wa mahiũ na ndũ ndaringire Jorodani na karå thanju ngainå ka ndä na ũtonga wa mahiũ na ndũ macio nä mandä ko maragia matheri harä å ndå ingiuga å horo konie rwimbo rå rwa mwendwa wakwa nä ndä rwendete må no na ndä rå ä na å ragweta Jesu mwathani na no tå må hoe harä arä tondå rwe wä inä rwo rwimbo rå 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 rä å na ritho rä atha rå rehe magegania nä horo wa ma ä tiguo nä tondå kå rä magakä inä ra cikå na kåi kana nä atä nä horo wa ma nowe wainä ra mwathani ndainä ra mwathani Jesu nä wega å cio tagwo Daudi wa tene andå aingä nä moe wa tene må no na njä ra nene wa tene nä mainä te må no na må ndå gwä two Hezedongo må no mä aka mä ingä wa tene no matå ra kå rä a Corome na warå kemi na må ndå gwä two må gonyi wa tene thoma ta thoma na ngagä thoma tå gä thome hanini ndenda gå kwaria ta warå kemi na rä rä Jesu akä ambata kä rä ma-inä ambata kä rä ma-inä kwarä na ndoro akä thigina no rä rä akiona må rå rå ngano maitho nä makuona arä kie kuona akiona må rå rå ngano ona må rå rå ngano rä Jesu akä menya atä rä rä andå nä ahå tu ndå thi na mbere akä rika kåmaruta akä rika kå rutana akirika kurutana arutana rĩ andũ rĩ arikarĩ akirika watene thoma akiuga gũkana rĩ akiuga nĩ thuri ya bata mũno bishop to bishop salute to bishop Warũ Kemi nĩo mambĩrĩirie mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ini harĩa blue tũkĩoyanaga thimũ na twacemanirie nake barabara na nĩ ndũtumĩte kũnene mũno na mũthuri ũcio nĩ njũĩ niĩ tũkĩũrũra kũrĩa barabara twĩ kũrĩa o tũgĩetha mĩaramano na wa mũthoni Ngai akũrathime mũno wa mũthoni Ngai akũrathime mũno wĩ harĩa ũrĩ na Ngai akuongerere matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa na mbara nĩ nyingĩ itiagaga especially mũndũ egũtuĩka mũciari ecigo irarirwo nĩ JJ agĩkorwo na mĩaka 40 we mamu wanyu ĩmwe na baba wanyu nĩ marĩ gathĩna ka mwĩrĩ mahĩndĩ ũguo tũmaũndũ tũingĩ tũmaũndũ tũu twa kũrurumũka na nĩ njũĩ wa mũthoni na ciana nene
na ona kiari ona tumiaka na wa muthoni anyitiriire andu ingi muno ningurikana hindi wa muthoni mokaga na ikuru ndio toinagira haria park atumite o guku ni aria he ciringi 20 haria park na ikuru ni ahire ciringi 20 na ngiona tata na menya urieka to gikunene ta ngai wake mwariirie ni kura ndorire akone ta kunjira toka nini agwitie wa muthoni ma ngai akurathime na nä ahire nä kä hä ndä ä twakomaga harä a må thigiti-inä hau he nyå mba ciarä hau må thoni anjä rie ndä må tware ndä mwoithie waya githä ndå waya ä no ya kå gucia thitima tondå we akuä te na nä waya na nä nindi agä tå magwo må no githä ndå rakä ririkana nä njå agä tå magwo må no ndaiguaga baba akiuga å ciare kä hä å tå mage abage atumirwo ri athuri arika riake riu ria marutaga wira raiguaga magicongoira rau riu ndona mundu andu marandumandikira ndiri kihi giake anyita no muthoni anjiria atiriri kaboni tutigithio nguithio wa na nigue speaker ma ahire kibao ya Kenyatta no igua ndirari horo wa koini ya Kenyatta haria andu eri mahana he kibao wa muthoni na Lincoln uyu Kariuki ni ahete Lincoln ni ahete kibao haria hanene haria haria koina ya ngari cia thika andu othe mainukite makandiga itari fair agiuka aria andu nginya cio ndiragweta andu moi fiu mundu ndamutiga hato ndari fair Lincoln ahire kibao kieru kiu kiari gia Kenyatta gia kanoti kai mwatha na nginya muthuri Lincoln ni aririkana na ndu riu aya kahinda kangä rä thutha wa andå kwanjia kuona mä aramano kidogo rä akä njä reke ngå he merä kä baå-inä na nä magana merä mahanaga magana merä nä kwarä mairatathi mbandå akä he mairatathi akä njä reke tume magana-inä merä reke tume rä u kä baå-inä rä u tå ke magana-inä merä na Lincoln nä tå rutä te nake wä ra må no na ngona kä ndå mbeca nyingä through Lincoln rä nä wega gwä kaga wega nä wega gwä kaga wega na kå ririkanaga so ngai witå arathime andå acio na njä ra nene no nyende onao moke haha nĩguo na wa muthoni må no nä ngwenda gå ke na tauma haha nä ngå hå rä ra wa muthoni waga namba yake unjitie ndä nayo ngånengere tå kå må hå rä ra ona akä oke orie maå ndå merä reke oke kwä maå ndå angä ra andå na maigue nä mateithäka ni ona ndå må ndå å rä a rä macambäki make no mende kå menya atå raga kå nĩguo na nä wega no rä a no maitå wa ciana nä å horo wa ma so ngai witå amå rathime må no na ngai witå amå ike wega etagwo wa tene nä twä nake må thenya wa å må thä rä u no raturana no ndä rathondekana wä ra å cio nä guo ngai aheire na nä nyonaga wä wä ra mwega nä tondå ndirä nderira nä kå å ruta na ngai nä athiaga akä nyongagä rä ra å gä rä u hä ndä ä rä a twä rä ganä te rä rä u å gä å cio tiguo wä ho ngai nä athiä te akä wå imbagia rä u koguo wä ra å cio noguo ngä rutaga no ndä raå ruta he kä å ri ingä kå ria njå ria tu njå rä rie haha mä tambo-inä tondå maå gä matihanaine noguo na mä rimå ndä hanaine aca ti ä mwe githä tiguo na ti andå othe mangä kwenda kå rä må ndå wahenirio nä ndagä tarä bandia na kå u akä nyua må ri å yå gå gä thå ka må no gå gä thå ka makä ria kana rä ngä ona tiguo anyuire agä thå ka ona korwo ndaå nyuä te no kå ngä athå kire rä ngä arä o njä ra-inä rä u å gakorwo ndendaga kuona ndagä tarä cia ndawa cia mä tä na nä mä aka mä ingä å turanä te nä mä aka mä ingä ndambä rä irie that practice 1999 nä å kå ririkana harä a ndaigä ndawa kå rä a Simba Center ngaiga ndawa na ngaiga cassettes hau nä ho ndambä rä irie no nakorwo mbere nä ndathomaga tondå nä ndamä thomaga kä rä a tå gatå mä rwo igeranio kuma South Africa na mathoma twä na mwanake wä tagwo Alex na å ngä wetagwo Kolil warä må nandä rä u tå gä gä thoma rä u tå gä å ka kwanjä rä ria rä u kå ruta wä ra rä tå gä korwo rä u må ndå nä aramenya å rä a rä u areka tondå wä ra å yå tå rutaga rä kå menya mä rimå tikuo kå menya ndawa ona kå menya ndawa tikuo kå menya mä rimå aca ndawa nä wambe å menye mä tä å menye må tä å yå wä tagwo na no hana ona by the way tå gä thiä gå thoma twekaga å guo
wathiaga muti uria wonio watario mirimu uria uhonagia mirimu uria uhonagia hindi twambite kurutwo mirimu nyamu gitagwo anatomy and physiology umenye ku understand the body organs and their functions ne anatomy and physiology iyo ni twathomete kwamenya ri mwiri wothe ciiga ciothe uri rutithanagia wira kiga giki kingithuka githukia kiriku ndu coka gutwaro githaka kuonio mitiri onagio muti witagwo na ni uthondeka mirimu mina riu watuaga kiria gigatuma we uririkane no ko ne itunda riaguo ni rigatuma wawo no uririkane no ko ne ithangu no ko ne ihwa riu twatuaga ukamandikiria ibuku-ini plain exercise book kana hard cover ukamandikiria kiria gigatuma uririkane na cell tape gikiigu tondu twi githaka-ini no gandika ritwa no kandika mirimu riu wahinga ri muti ucio ukuma urio ngirini tondu na wonia riua koguo ihwa riri kana ithangu kana mbegu ndigacenjia rangi hindi ria yothe ugutura na ibuku riu uguo niguo riu twagikaga koguo ngwenda gukwira mirimu kumenya miti tikuo kumenya mirimu ona kumenya mirimu tikuo kumenya miti ya to no ukorwo ni uwi miti na ndui mirimu ana ukorwo ni uwi mirimu na ndui mundu ni arakua hau na ndui ni muti uriku ungimuteithia very true ni murimu uriku wanathondeka mundu agakena no nyende kwaria o hanini tu tondu ndana githondeka mingi no gutiri anga mirimu ikenagia andu kana yana kenia andu tondu nareherwo nginya nguku nginya mburi ndie na ni ndarehirwo ni gukena uteithitie mundu uria aguteithika mucii gutari mwana gukagia na mwana mundu agoka kanjira niwe wahona ngamwira ndiahonanirie ni ndathondekanire no Ngai ni ahonanirie tondu ithuĩ twathondeka kuhonania Ngai ndagayanaga goci na mundu ucio ni umwe wa eria ndanareherwo kindu apart from kurehwo na riu ri ngurie ri muthondekaga mundu kuringana na kana we uthondekaga mundu kuringana na kana urihagia mundu kuringana uria murimu wake wi hatari tondu no ukore mundu ringi kuna mundu ina murimu wa cancer kuna mundu ina murimu wa higo ni ukuigua cancer umenye hau hena mbia reke njuge atiri reke taria ta mundu ni ndirakunyita muno tondu tutingikirigithania homa na ndirakunyita wega na mundu naigua ni arenda guthie India ni akuigua andu ingi mundu gwitoka mburi ri aria mokaga riu nigetha moke riu methe ndawa cia miti ri mirimu iyo minene aingi yao makoragwo mambite kuona ta yarema na kuu kungi nigetha ikinyirire kurema ri ti kuremwo iremagwo ti gukorwo ikoragwo iremete guthondekwo no ringi mundu ni akinyihirwo githi ndwakirema tondu ni akiaga indo uguo ni kuga atiriri mundu ucio agiuka kuri we ri ni njugaga atiriri na nio nyonaga tari o moto yakwa murimu no ta ng'aragu ng'aragu ndihoyagwo horo wajira wanairwo kibao kiura tondu wonaga tongitio tondu kuri mundu ungikorwo ena murimu na kuri mundu ungikorwo ena ng'aragu mundu ucio murwaru wagirire kumuthondeka akorwo wina uhoti nake mundu ria muhutu wagirire kumuhe irio angikorwo wina uhoti mundu ucio angigathie aigue ni kuri mundu wandeithirie ri nari kana wandeithirio nari akioya kiria kinini ndari nakio akindeithia thina uria wangiteire hinya ri ti andu ingi mariganagirwo thiini wa andu 100 mundu uria ungeri andu aria mangeriganirwo wikite wega ri andu ta 20 matingeriganirwo andu ta 80 ni mathie moige ni karimu kana moige ni ndamuhenia no ni kuri andu thiini wao ona angigakorwo ndagakunengera kindu ugu arute muhuko akune ri ni akera Ngai undu ugukonie nake Ngai e iguru ri aigue no wagocithirie ritwa riake ngwendaga kuga murimu no ndungiuga ate murimu munandihagia goro na murimu munandihagia raithi no urihie murimu kuringana na uhoti wa mundu uguo ni kuga ni kuri mundu ungikorwo ndari ona uhoti onake no ndungimwirorera uingire akorwo wi ndawa ni ndawa yakorwo wi hau ndingikwira uthi wethembia ugoka aca ndingitikira tondu ndawa iyo no ndimige hau na ndanaona uguo ndanona njirite mundu thiwe akanjira we mwene athi gwetha mbia ngamwira kuwa ndawa ni ukandehera agakorwo ingi ni kurega ararega no ndarenda gukwira arenda akwire athi gwetha mbia niguo agakwira ni agire ni amirega aiko mundu ucio serious ni ndimwiraga tondu wi haha ri nduthie nayo
wona wahona kana wona mbia ri githe ndugukindehera ona urenda nginya ona one wira wayo tondu ndire na nganja nie ndire na nganja kiu ndirathondeka ni kindu ndiramenya wega na ni njui yo niwe honagia kindu kiriku ni nyonaga tengetigwo hau ri ta kwi mundu ngimigira ungi ubataire rege guthi kuruta wira ucio uyu ukubatara uyu niwe ukubataire niwe ugutumite akorenda niwe ugutumite ikorwo tayari amikorerera niki hena gitumi giake kumikora ithonde to tiwe ngugithondekagira ri guthondekete ngakiendia ri na ni okena thina wayo ingihonia na ndari indo ri acoke andigire ri igagiteithio ri kunjui hithite handu murwaru the same itaramunete very true uyu woka niwe wamenya ucio niwe wamenya niwe uratumite ngai atume ndimithondeke ndimige itayari kuguo ni hinya muno gucokithia mundu murwaru ate tondu ndari na mbia ona ni uru ingi ni uru muno makiri no njuri atiriri ni kuri mirimu iri irwaragwo ni ciana na riu andu agima ndawa ciao ni imwe ti imwe how ngifafanua wega kwa ufupi to make the long story short tuhi kana gakahi kagire kuheo dawa ya miti gakinyia miaka 5 kana gakairitu kagire kuheo dawa ya miti gakinyia miaka 7 kihi ni kironia kina hinya wa mwiri kine kiheo kina miaka 10 eo na kana nako gakairitu nako kaheo gakinyia miaka eo mugwanja haria hangi he ngurani ni kuri dawa ithondekaga atumia no itithondekaga arume kwina dawa ungithondeka mutumia nayo no ahe mundurume muthukie like ni kuri dawa cia hormones mutumia agikorwo na hormonal imbalance hormone ciao ne testosterone ane kiria ne estrogen na progesterone icio ni cio hormone cia atumia cieri no mundurume imwe itagwo testosterone testosterone lu testosterone iri ya rume ni githungu riu kiu getuge ni medical terminology ya uthondekani riu ndungimuhe mutumia ndungikimuhe testosterone ena thina wa hormones tondu ni hormone no ni ya rume nake mundurume ndungimuhe estrogen kana progesterone tondu no hormone nayo thina na ni atumia no ino ni atumia koguo no nginya tofautishe ino ya atumia ni atumia na ino ya rume ni ya rume coke haria rĩngĩ kwĩ mũndũ wĩ thĩna wa kũgĩa ciana na ta rĩu kwĩna kĩrero kĩu mũno wakora rĩngĩ mũtumia ma nĩ atũra mĩaka ĩyo yothe rĩu nginya nĩ akinyire handũ rĩu hakuhĩ gũthi menopause akirigwo menopause yagĩra kĩ a mbere ĩyo ndaragĩaga ĩthĩ ndũranyita aregĩrĩire mwana menopause igoka rĩo nĩũranyita na cases icio ciĩkuo na nĩ nyingĩ mũno na maũndũ mangĩ nĩ maringithagia mũndũ tha na to atumia ona arũme marĩ ona mathĩna macio mena mathĩna macio hasa rĩu magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa hasa kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno mũtumia angĩkorwo ndarĩ na nĩ araga mwana ena kĩndũ gĩtagwo infertility infertility ĩyo no ĩkorwo ĩrehetwo nĩ maũndũ maingĩ mũno to no akorwo ena rĩngĩ nĩ akoretwo ena thĩna wa mũrimũ wa kũgwatanio either STD or STI sexual transmitted infection kana sexual transmitted disease akorwo nĩ surveyed from either of the two na athiĩ gũthondekwo rĩ agĩthondekwo substandard yani ndarĩkĩrĩirie kũnyua ndawa nĩgetha thĩna ũcio thire biũ ũgĩtigaria tũnyamũ twĩtagwo tuceneni twa bacteria thĩinĩ wa mwĩrĩ wake iyo no cause infertility rĩu tukiugaga atĩrĩrĩ mũndũ agĩthiĩ ena thĩna ũcio rĩ nĩ ambekwo tests nĩ ambekwo ithimi nĩ ambe athimirwo ithimi iria relevant to that problem tondu athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ akorwo nĩ ekwo nyamũ tutaga pelvic ultrasound yendaga kũrora kana thĩinĩ wake rĩ no gũkorwo nĩ anyitaga ndaĩ no nĩ kũrĩ tũnyamũ tũkũraga kuo rĩngĩ tũ tumors kana fibroids tũratũgiragia kĩre hau rĩu nda yagĩa rĩ ĩngĩhutio githĩ ndiũ kana reke ngũtarĩrie mũndũ angĩgĩa na nda rĩ a conceive rĩ nona kanyamũ gaka getagwo ball point gaka kandĩkaga kambairũ kana kau gakore kanyamũ ta kau thĩinĩ wa uterus gatingĩikara kũu
riu kariuma getha kame ecirie nĩ ihinda rĩake rĩakinya no nĩ kana gegwĩthũngaga gakora kanyamũ karakũra thĩinĩ wa nda yake kanyamũ kanini mũno kamũhutia no kuma umaga athiĩ kwa nyamũ ĩtagwo pelvic ultrasound yonanie kana thĩinĩ wake kwĩna features ciĩ kũu thĩinĩ cingĩsababisha abortion Mwisho nĩ ithimi iria ngwendaga gũkwĩra rĩu ĩngĩkorwo nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩoneka rĩ mwena wa infection rĩ kana mwena wa features icio cironeka thĩinĩ rĩ gũkorwo ciĩkuo rĩ icio nĩcio ciagĩrĩire gũthondekwo akorwo nĩ bacteria nacio cia mũthemba mũna ikarehe infection ikarehe tondũ nĩwonaga nginya kũrĩ atumia magĩaga na kĩndũ gĩtagwo discharge rĩngĩ nĩ ũndũ wa fungal infection na ingĩ nyingĩ rĩu yamenyeka hena infection ĩyo yathondekwo rĩ mũtumia ũcio no gũconceivaga akorwo nĩ features ironeka ona ciaheo matibabu marĩa magĩrĩire cithire shrink kana ciume rĩ tondũ no ciume na no shrink inyihe rĩu cioneke hena features ciĩ thĩinĩ wa uterus yake rĩ na features icio cionekaga maita merĩ nĩ kũrĩ cionekaga nja wa uterus na nĩ kũrĩ cikoragwo thĩinĩ cingĩoneka nja kana thĩinĩ cia thĩinĩ ciĩtagwo myometrial nacio cia nja ciĩtagwo endometrial next to uterus cie nja cithiĩ ciheo matibabu ndawa-inĩ citũ cia mĩtĩ mekuo matibabu mũndũ ũcio ndagĩrĩire gũthĩnjwo atĩ arutwo fibroids kana arutwo tumors icio no bora nĩ tũmenye atĩrĩrĩ nĩ maita merĩ kana nĩ benign kana nĩ malignant nĩ kuga nĩ cancerous benign nĩ kuga ciĩho no irakũra kahora tondũ ti cancer enayo rĩu nĩ tũkũmenya ndawa ĩrĩa tũkũ-administer ĩrĩa tũkũmũhe nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩthire ũguo tũnyamũ tũtũ tũnini tũtũ twĩ kũrĩa nda tũrĩa tũngĩtũma mwana ũyũ age gũkũra rĩ ũguo inyuĩ nĩ mũrĩ ndawa cia gũtũnina ciĩkuo cia gũtũnina ona cingĩkorwo ciĩ nene tondũ twaheanwo atĩ hena features ciĩ thĩinĩ na nĩ nyingĩ nĩ multiple ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũhũrĩte mbica rĩ gũscanĩte rĩ nĩ ugaga size ya karĩa kanene igana ũna na ya karĩa kanini igana ũna ũguo nĩ ũkũmenya ndawa ĩrĩa rĩu niĩ nĩ ngũmenya ĩrĩa ngũhũthĩra na agacoka kuga ciĩ thĩinĩ wa uterus kana ciĩ nja ũguo mũndũ ta ũcio angĩũka wĩna thĩna ũcio nĩ ũkũmwĩra ambe athimwo nĩ ndagĩtarĩ ngũmũtũma ambe athiĩ athimwo oke na mbica mbica ĩrĩa wona yahũrwo rĩ niĩ ndikũmĩthoma no yahũrwo rĩ nĩ ĩtwaragĩrwo ũrĩa ũrahũra mbica ndataũraga mbica ĩyo ũrĩa ĩrauga yarĩkia kũhũrwo ĩtwaragĩrwo ũrĩa ũrataũra akandĩka rĩu karatathi conclusion rĩu ũrĩa kũndehera mbica na conclusion wĩthomere ũmenye arabatara menye nĩkĩ arabatara ndakuhe maũndũ merĩ either by infection nĩ gũ cause infertility na features cigo ikũrĩte thĩinĩ nĩ gũ cause fertility na nĩ kũrĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo hydrosalpinx blockage ya fallopian tubes ikoragwo irĩ igĩrĩ kwĩna left na right na nĩcio itwaraga itumbĩ harĩa matumbĩ marĩ rĩa mũndũ rũmerithia rĩ fluid ũguo rĩgathiĩ nginya harĩa ovaries cia mũtumia irĩ kĩrĩa fallopian tube ĩyo ĩngĩgĩa na maĩ thĩinĩ nĩkĩo tũrauga hydrosalpinx ĩgĩe na maĩ mahinge mbegũ ici cioka itigũkĩra maĩ macio koguo mũndũ ũcio abataraga either wĩkwo operation kana ithuĩ tũkamũhe ndawa ya kũ-dehydrate maĩ macio nĩgetha moime either moime kana mahwe na nĩ mekũhũa na nĩ once and for all anyua ndawa nĩ ũguo horo ũcio no wathira no ĩkorirwo harĩ na infection na niĩ ndinamenya ĩracababishaga rĩu niĩ nani itekũmenya rĩ thondekaga ndawa twĩtaga broad spectrum onokorwo nyamũ maĩ maya magĩte nĩ ũndũ wa bacteria rĩ kana maĩ maya kwĩna any other cause ĩtũmĩte magĩe rĩ rĩu ndawa ĩrĩa yakwa ngamĩthondeka ĩnjarie ĩgũthiĩ ringĩte kĩrĩa gĩothe gĩkosete thĩna ũcio ũguo nĩ kuga ũrigitani waku nĩ ũrigitani ũthomeire na wĩna marũa nĩ ũrigitani thomete na ndĩna marũa nginya makũrĩa mĩtĩ yakwa ĩgĩthimagĩrwo mĩtĩ yakwa ĩrĩa yothe niĩ hũthagĩra gũtirĩ itarĩ analysis report ya mũtĩ ũcio eheane phytocompounds mũtĩ ũyũ wĩna kĩnaki ũngĩthondeka kĩnaki macio maratathi mothe makĩrĩ ho niĩ nĩ ndwarĩte nginya mũtĩ gũkũ PPB Pharmacy and Poisons Board mũtĩ na ũgĩthiĩ na ũkĩhĩtũka ndĩna certificate cia Pharmacy and Poisons Board cia mũtĩ by the way ona nderirwo nĩ niĩ wa mbere hĩndĩ ĩyo
go submit sample PPB ikonie muti ati ndagitari ni twitigagira muno ngikimera ni ngukite hituke kana ngwe no nyuma shua ne nyamu no amenya kaburi ni wira munene nigetha tware just a single hub PPB no nginyo wakorwo wandikite a literature ya not less than 30 pages pertaining to specific hub literature huburi oguo A4 30 pages no wandikite riu hindi ucoke utware hard and soft copy a CD na a printed yes no ucoke utware muti ucio uthondekete no gatigia moisture ya 14% nigetha nduka develop aflatoxin gatwara magathima makona moisture iho magathima maundu maria nyandikite makona meho makauga niguo na makanyongerera maundu mangĩ iteko hau karatathi-inĩ gakwa karia karauga muti ucio nĩ mwega no konekana hari ndawa ungithondeka hena ndawa muti ucio riu nĩ mona mĩrimũ ĩrĩa ndandĩkĩte it was a broad spectrum antibiotic yani no ithondeke bacteria gũtirĩ bacteria muti ucio ũtangĩthondeka that's good no nyende ngurie ciuria cigana ona nĩ ngũcokia especially kana specifically kimwe ũhoro ũkoniĩ hinya wa ciĩga tondu nĩ ũrakora atĩrĩrĩ hinya wa ciĩga nĩ ũhorokeire o gĩcunjĩ kĩa 95 ũgakora arũme arĩa tũtigĩtwo na hinya wa ciĩga tondũ niĩ ndikĩrĩ harĩa ndũrĩ mũtaratara-inĩ niĩ ndirĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndirĩ ndaconoka gĩko-inĩ kĩu na nĩ arũme aingĩ mũno nĩ maconokete na makehitha na mũndũ akagaconokaga kwaga gĩtĩo nĩ kũrĩ atumia matarĩ thiri agaguconora ĩitha kũrĩ andũ ũngĩ kana we mwenyewe gakũng'ethera akwĩra wĩ mũndũrũme wa nakũ na ona nĩ wega twarie kidogo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ arũme no tũragĩcemania na atumia ta acio nĩ ũrakora mũndũ nĩ arakwĩra niĩ mũthuri wakwa nĩ agire hinya nĩma nĩ gũkoragwo na kĩrĩa mũmĩtaga immuno booster tũĩtaga ndawa ya kũ-improve libido ikoragwo yumĩte mũtĩ-inĩ direct kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũthondekagwo tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ kũrĩ andũ marakwenderia mbũrũgũtũ kũrĩ andũ marakwenderia no wenderio mbũrũgũtũ no ta rĩu niĩ ndawa ciakwa cia mĩtĩ-rĩ nĩ ndĩcithondekaga nginya ngacapsulate ngaciĩkĩra capsules-inĩ no nĩ cia mĩtĩ I do capsulate macini cia gũcapsulate ndawa cia mĩtĩ kĩrĩa ũgwĩka ũgũthi warĩkia gũ-season mũtĩ tũtiũmithagia ũtwĩkaga seasoning you season at a shade ukawiga rungu rwa kiruru ndukahia ni riwa direct tondu layers icio cia riwa ri kwi phytocompounds kwi ndawa riwa rigukua riu wanika kundu ta guku riu ona marikia ukianika muti ucio ri ugacoka ugathi ukauthia hakiri githii kiria kiagirie kuuthia na hena icungi iria ciathire kuhuthika nigetha ndawa iria ikorwo i so fine that yarikia gũcapsulate mũndũ ameria ĩgũthiĩ na ĩrute wĩra ona ihenya tondũ yathĩo ĩkwas ndungu ĩgatuĩka absorbed thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ĩgũtake long na rĩngĩ mũndũ ũrĩa neuma mũrwaru mũno so ngwendaga kuga atĩrĩ no ũnjĩtie icio cia libido mũndũ no anjĩtie icio cia libido ndĩmũre cia hinya ũcio wa arũme ndĩmũrehere capsules yone tarĩ kũ fake da fake no nĩ atĩ niĩ nĩ ngoragwo nacio ciĩ capsulated tondu athuri aingĩ ona wamũrehera ya maĩ nĩ ekũrega kũnyua tondu ona cinyua arona ta andũ othe maramenya nĩ yake ona andũ by the way nĩona koguo ũngĩmũhe capsulated capsules rĩ ona thiĩ mbere ya andũ akunũre kamũkebe gake kana karatathi-inĩ karĩa ndĩmwĩkĩrĩire akunũre arute rĩ andũ megũcira no etie maĩ rĩ amerie rĩ ona he mũcemanio-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria ciũria ũguo nĩ tũthondekaga ihana ũguo rĩu kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ hinya wa arũme maita maingĩ mũndũ angĩkorwo na thĩna wa cukari hinya wa arũme no ũnyihe mũndũ angĩkorwo na high blood pressure hinya wa arũme no ũnyihe mũndũ angĩkorwo nĩ aragerera maũndũ maritũ he is depressed hinya wake no ũnyihe rĩu tugaga atĩrĩrĩ rather than kũmũhe ndawa cia gũthi gũ-stimulate kana kũmwĩkĩra kĩũndũ gĩa gũtũma eke magegania acoke rũciũ ningĩ abatare ũyo eke magegania rĩngĩ rĩ rĩu atuĩke dependence atĩ without that ndakahota rĩngĩ rĩ tũmũhe a supplement
tondu mundu nigetha agenya hinya ucio wa rumeri akorwo na deficiency ya vitamin A, E and C. Ikoragwo na hinya muno ni E thiini wa icio tondu vitamin E ri etagwo na medical terminology yayo ni riri tocopherol. Toco meaning childbirth, fellow meaning bring forth. Ni ya gutuma mundu aciare. No ngigiciara atari na hinya wa rume riu iguthi kurehe maundu matukanite na vitamin A na vitamin C, riu vitamin E main. Ici ni cia gutuma tuike absorbed. A na C ni cia gutuma vitamin E mwiri hote kumilicept kumikua na ihenya. Koguo icio cieho na ni ikihuthiritwo ni andu aratakwa ona angi magakirehwo na ukaigua mundu ucio ni akwira niko sawa, ni ndirarutire wira muno, ni ndirarutire wira mwega na riu icio ona mundu angikorwo akiri na pressure kana cukari itingithukia mundu ucio. No ungihe mundu wina pressure na cukari dawa cia kumustimulate kumucanjamura, riu cukari ni ukwambata na pressure ya bate, you die in that act. Ni akarutwo hau emuku. Na ngurie ri ni ubundithanagia ni fundithanagia mundu kumenya udagitari wa miti, ni fundithanagia ona tiga hi noga ni undu ni kahinda gathiangite ri ndungirigwo ni mundu ndakibundithirie na no witu na wira ucio niguo akirutaga nginya thaa ici ni njui na angi ita no rugu kwigweta maritwa haha no ni na andu fundithitie makiria ma 15. I know mundu ngithia we dawa na he mundu niguo na nigifundithitie tondu ndingikienda ati ugi ucio gituike ne wakwa ndei ni uru ndori ugu ni undu wa mundu mundu ngienda kufundithio nyambe ni mufundithie anatomy and physiology abenye mwiri wa mundu na ciega ciaguo no rirutithanagia wira njoke ndimufundithie miti na ndimutware githaka tumitaga field ni kwenda ukage no ngene muno ni kwenda ukage na ti kuhunjia aca ni ndirenda ukage tukaheana uhoro wa kirira riu giki kia miti tugathie field o haha etiguo niguo tugoka na miti 5 kana 10 ni uranyita tukari uhoro wayo tukaria uhoro wa murimu specific ni arthritis tukamiaria tukari uhoro waguo ni uhonagio ni muti uriku muti ucio ni kiwikagwo nigetha tuike dawa nigetha mundu uria wi Uganda kana uria wi kundu kunene ni akuona na muti ugithi tiguo uyu ndagitari araugirie atia no uguo no nyende tutue nyamu ino kirathi Nanyita? Nanyita muno. Ona kabatu ikage wiki rita rimwe. Nanyita? Nanyita. Kabathi agethogora. No nyende andu aitu. Tondu ni rakora ringi tumathina tunini tu. Na ringi ni kaundu mundu. Nikagire mundu na ringi ndakiuma mbia. Nona? Riu akahota gwika atiriri. Twanjie kumafundithia tukumafundithia guthondeka nginya kiria kitchen garden. Kamugunda gathondekagwo njona akwa wina kaproti handu ha kuhanda mahua maya ma kugemia ri ni ngumonia mahua maria me dawa woka gwakwa we ugukora mahua nja to ni handite no gutiri ihua hau handite ri othaka leruta mahua ni ri guthakara no ni handite ni twakigu na ni kitchen garden yo hau nja okay undu ucio ni mwega ni ngwenda tutigire namba yaku ya thimu ni gutiga ya Safaricom 0721 92 99 85 0721 92 85 iyo ni namba ya ndagitari wa tene na ndagitari wa tene ni ariukaga gwende tuike tari program kana tari kirathi tuithomaga niguo nigetha tukiuhiga maundu-ini mothe na no gucokera ringi na ringi ona ungikorwo wina undu ui ona ikono undu toy wa tene ekaga no imagine mukite moikara ha muri inyueri tukuranagie ugi akiri ndu wa bata muno nigetha andu aituri mateithike tondu ibuku rega iriugaga ati andu aitu maninagwo ni kwaga umenyo tuke tumamenyithie undu ucio magirire kumenya ucio matoe mangimenya na mateithike ri makimenye na tondu ino yuma umuthi niguo watani atucereire we muthenya wa mbere riu matuku maya mangi mothe tugutura muoyo
nginya tukinyagie miaka igana no ukumenya ari ukagari nari niguo ukumirango ni mihingure na ngwenda gituike kirathi gia biu niguo tondu ona ithu kumenya tumenyete maundu ta macio ni wega muno makiri ona twina ciana citu ni gora kwi mwana ringi wakura tu arenda kiundu kiu akamenyera ku ona agithomaga ri thito wega ni arabatara kuonio uguo no wega uhurire wa tene wi hari uri 0721 929985 no ukorwo wina thina wa mwiri ulcers maundu ta macio diabetes mirimu hypertension maundu ta mau no ukorwo wina thina wa kuhorokera ciiga ciaku cia thiri arahura kiga no tiro ikimakia hau ma gitingĩigua gitire matu no nĩ gĩciragia ũhũrĩre wa tene thimũ nĩgetha arahũre ciĩga icio nĩgetha cicoke wĩra-inĩ wacio ithe tiguo 0721929985 icio nĩcio namba cia ndagĩtarĩ wa tene ndũkariganĩrwo tũrũgamirwo nĩ Boma Epic Homes endia a mĩgũnda me kũrĩa na nyuki mĩgũnda yao nĩ ya 50/100 marakwendia ciringi 195 deposit nĩ 60,000 me harĩa town wabici ciao Siamcourt Ruthuri Shikarume 3rd floor room number 303 namba ciao cia thimũ nĩ 0720699701 wĩna nyuki nĩ ndagĩka 30 gũthiĩ nginya kũrĩa mĩgũnda ĩrĩ na nĩ kũndũ kwega ndirathire nginya kuo nĩ kũndũ kwega mũno nĩ kĩrĩhĩti kũrakũra actually nĩ kũgũrĩtwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ kambuni nyingĩ 0723023684 ĩyo nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na Ngai witũ amũrathime asanteni hihi nĩwe atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa ũtagũithagia thogora Boma Epic Homes tuna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town handũ hetagwo Segera kũrĩa tuna broti cia 50/100 iria tũgaga kwendia na thogora wa ciringi 195 mbeca baribari na woka waigithia 60,000 icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima nĩ tĩri mũnoru na kwĩna mathibitarĩ macukuru ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ tũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa Siamcourt Shikarume Road room number 303 ngorofa ya 3 kana tũhũrĩre thimũ namba 0720699701 0720699701 Boma Epic Homes we bank on soil.